1886 nginya thaa ici mũtharaba ũyũ ũkoretwo atĩa ũtarĩ warika? Mũtharaba ũyũ rĩ, ona wona mbĩrĩra ĩno ĩtarĩ nĩmĩre, mũtharaba ũyũ nĩtũgeragia kũgitĩra mbĩrĩra ĩyo, tondũ nĩ kũndũ kũingĩ andũ manathikwo na gũtigie na kaburi gacoka gakaharaganio. Kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ nyĩmbo itũteithagia kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ hatirĩ ona ũmwe niĩ wa gũkũ gwitũ njĩrĩte atĩ kana hena ũndũ wĩkĩtwo, because kĩrĩa tweciragia mũno rĩ, we are member of Music Copyright of Kenya, na ndĩrĩ he hĩndĩ yateithagia mũkũrũ hanini ũguo ũgakora tũrĩ atĩ nĩtwarĩhwo, no kuma hau ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩtharũka, ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũgĩkati na ndũngĩigua wega tondũ nĩwe areka remix ĩyo athondeke mbeca, na agĩthondeka mbeca nĩakĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩandĩkanĩra ũrĩa arĩhaga royalty ya remix ĩyo agĩka, toguo twekĩte na Salim na Kĩgia, na rĩu tondũ matigĩkaga ũguo, rĩu ndũngĩkĩigua wega, no kona tondũ na macuguri mangĩ ũgũcurĩkĩra mũtũrĩre waku rĩ, bata gũtinda handũ hamwe mũno ũtukĩrĩrwo oro hau, no tũke tũiguithanie okorwo nĩcio ũrenda kũina rĩ, tũkorwo na agreement ĩrĩa atĩrĩrĩ ũkũina na wathiĩ no. Koguo gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩirie gũka kũmuona? Gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie, angĩũka tuone rĩ, mũkwaranĩria, mũngĩiguana rĩ athiĩ na mbere, mũkĩaga kũiguana rĩ no kĩuga yake atĩ. Daida kavande kiume kendo dokanjuke kwe watere monyendi ne watuona tokialia na modani tondo wa mwera nyendio engo karoko ne maidari na inegene waine dokamwere kavande kiume kendo dokamwere isi kavande kiume kendo dokamwire ici. Wĩ mwega mwĩroreri, na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa Riri wa Mũini, arĩyo show ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera aini a nahau gabere, na nyingĩ aini arĩa makĩrĩ bũrũri wa ũkiri, na rĩrĩa tũgũcerera family cia aya marĩkĩte gũkorwo magĩtigwo nĩ endwa ao, nĩtwendaga kũmenya kana nyĩmbo ici mũini ũyũ akoretwo akĩina kana nĩcikoragwo cikĩmateithia, na njĩtĩkĩria mwĩroreri ngũtware kũndũ gwĩtagwo Ndeia, Kiambu County, gatũra getagwo Nashu, na gũkũ tũcereire family ya mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndũrũ, ũrĩa thĩinĩ wa ũini akĩũĩkaine ta Ndũrũ wa Gathoni, na itathiĩte mũno nĩngũkorwo ngĩkũhe karũgano o kanini ke mũndũ ũgwĩtwo Ndũrũ, nĩguo tũkorwo tũkĩmũmenya kabla tũgĩkoretwo tũkĩcemania na family yake. Na mũndũ ũgwĩtwo Ndũrũ akorirwo agĩciarwo mwaka wa 1940 na akĩhurũka 1986, koguo nĩ mĩaka 37 ĩrĩkĩte gũkorwo ĩgĩthira, na thabarĩ yake ya ũini yambirie 1968 na nĩainaga na andũ ta The Late Kamaru, Francis Rũgwĩti, CDM Kĩratũ, DK wa Maria na aini angĩ aingĩ mũno. Waga gũkorwo mwĩroreri ndũĩ atĩ nyĩmbo ici nĩ ciake the originals, tondũ nĩcigĩkĩtwo covers nĩ aini aingĩ, na ona gĩtũmi kĩnene gĩa gũthiĩ gũcera thĩinĩ wa family ĩno nĩ kwenda kũmenya andũ aya mareka covers cia nyĩmbo ici kana mena rũtha kuma gwĩ family, na koguo nĩtũgũkorwo tũgĩtaũrĩrwo wega, tũkorwo tũkĩmenya kana tũkĩgĩa na ũtheri, tũmenye nĩ mũini ũrĩkũ wĩna rũtha na nĩ ũrĩkũ ũtarĩ na rũtha wa gũkorwo akĩina rwĩmbo rwa mũndũ ũgũgĩtwo Ndũrũ wa Gathoni. Na nyĩmbo iria mũndũ ũgwĩtwo Ndũrũ agĩkorirwo akĩina, tondũ nĩ nyingĩ mũno tũtikũhota gũkorwo tũgĩcigweta, no nyĩmbo iria cikĩrĩ igweta mũno nĩ ta Songi, kwĩna rwĩmbo ta
ĩka ũrĩa ũgwĩka, na kwĩna rwĩmbo ta ũthoni wa Mũgĩkũyũ, wa Ngũi Mũtirima, ndaciarĩirwo gwitũ Ndia, na nyĩmbo ingĩ nyingĩ ndingĩhota gũcigweta ciothe, na koguo nĩngũkorwo ngĩkũhutithĩria o hanini nĩguo mũkorwo mũkĩmenya nĩ nyĩmbo irĩkũ ndĩrauga, na ona nĩ mũgũgĩkorwo mũkĩmenya covers ciĩkĩtwo nĩ aini ta arĩkũ. Na koguo karibu thĩinĩ wa rũgano rwitũ rwa ũmũthĩ, na ningĩ angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ndũkariganĩrwo nĩ kũ-hit the subscribe button nĩguo rĩrĩa twakorwo tũkĩrehe ng'ano ta ici mũgagĩkorwo mũkĩhota gũkorwo mũgĩrorera. Na koguo karibu sana, na mũtwarane na ithuĩ nginya mũthia wa rũgano rwa bamĩrĩ ya mũndũ ũgũgĩtwo Ndũrũ. Wega mũno. Wega biũ. Gũkũ nĩkuo kwa Ndũrũ. Gũkũ nĩkuo kwa Rũrĩu, kwa mũthuri Lawrence Ndũrũ ũrĩa warĩ mũini. Karibu sana. Asante. Tũga tũceremwe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo tũkĩmenya rũgano rwa mũndũ ti Lawrence Ndũrũ rũhana atĩa, ahurũkire mwaka ũrĩkũ, na nyĩmbo ciake rĩ nĩikoragwo cigĩteithia bamĩrĩ ĩno. Gũkũ nĩkuo kwa mũthuri Lawrence Ndũrũ, na mũthuri Lawrence Ndũrũ rĩ akuire back 1986, na tũmũthikĩte haha mũciĩ-inĩ, na ũhoro wa gũteithia bamĩrĩ hĩndĩ ya Salimu nyĩmbo ciake nĩciatũteithagia, no thaa ici ndingĩhota kuga ũhoro wacio tondũ ndirĩ ndona ũteithio wacio. Na we nũ kũrĩ Lawrence? Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Ndũrũ, ũguo Ndũrũ nĩ baba, nĩ nĩkĩhinganagia gũkũ. My mamu nĩerĩgĩte kũpaci, ũguo andigire gũkũ. Na njũria atĩrĩrĩ, Lawrence agĩũka kũhurũka warĩ na mĩaka ta igana ũguo? Lawrence agĩũka kũhurũka rĩ na mĩaka ta 5. Koguo warĩ o kairĩtu karĩ kairĩtu kanini, ũguo ndiũĩ gĩkuũ nĩkĩ hĩndĩ ĩyo. No mamu wanyu aragĩpacire? Mamu arapacire mĩaka ta 4 mĩthiru. Tondũ kwĩna andũ matoĩ kana mamu arahurũkire mĩaka ta 4 mĩthiru, nĩtwarĩ na mũthuri wĩtagwo CDM wa Kĩratũ, no we ndonete mũini tondũ hĩndĩ ĩyo Kamaru nake arĩ thibitarĩ. Koguo kuma mamu wanyu ahurũka gũkũ nĩ ũrĩ wona mũini ũyũ? Aca ndirĩ ndona. Nĩkĩo twagĩcera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ korwo tũkĩmenya rũgano rũu. Karibu. Asante. Thank you. Nani nĩ karibu. Koguo ũrakĩona mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, haha tũrĩ mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo nĩho mũthuri ti Lawrence Ndũrũ wa Gathoni akorirwo akĩhurũkio. Ahurũkio mwaka ũrĩkũ? Ndũrũ wa Gathoni ahurũkirio mwaka wa 1986. 1986. Kuma 1986 nginya thaa ici ndamenya nĩ mĩaka igana ũguo, handũ ha mathabu gũkorwo mũgĩtũteithĩrĩria. Nĩmũrona handũ haha kuma rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndũrũ atũtigire, na nĩho akorirwo akĩhurũkio, na nĩwona ti handũ hena mbica njega. Koguo niĩ no ngwĩhoe we wĩ hau, we mwĩroreri, we wĩ hau, angĩkorwo nyĩmbo cia Ndũrũ nĩ ciakũrathimaga, nĩ ciagũteithagia, icio cia mataro nĩ ciakũrathimaga ngoro, nĩ njũĩ haha ũguo no tũkorwo tũgĩka kaũndũ kamwe kega mũno, na nĩgetha mũthuri ũyũ akome aigue mũkenu mũno. Naguo mwena ũyũ ũngĩ naguo ndĩrona twĩna kaburi ĩngĩ, na no ũgerie gũtwĩra nayo nĩ hau. Na kaburi ĩno nĩ ya maitũ Njeri, ndagĩtagwo Njeri wa Ndũrũ tondũ nĩwe warĩ mũtumia wa Ndũrũ. Nake arahurũkire 2018 nĩguo tũramũhurũkirie hau. Ũyũ nĩguo mũciĩ wa Lawrence Ndũrũ na mũtumia wake. Mwena ũyũ nĩ mũthuri, mwena ũyũ wĩna mũtumia. Rĩu mũciĩ ũyũ matigĩtwo matarĩ aciari ao, na nĩkĩo twagĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ korwo tũkĩmagĩria maithori na tũkorwo tũkĩeheria mbica ĩno mũrakĩona haha. Niĩ nĩ njũĩ eroreri akwa na cia Ngogoyo nĩ mũgũkorwo mũgĩka maũndũ o ta ũrĩa mwĩkaga kũrĩa kũngĩ. Hena andũ makorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ya uga nĩ 1986 nginya thaa ici mũtharaba ũyũ ũkoretwo atĩa
Ũtarĩ warika. Mũtharaba ũyũ rĩ, ona wona mbĩrĩra ĩno ĩtarĩ nĩmĩre, mũtharaba ũyũ nĩ tũgeragia kũgitĩra mbĩrĩra ĩyo, tondũ nĩ kũndũ kũingĩ andũ manathikwo na gũtigie na kaburi gacoka gakaharaganio. No ngwĩciria ndikwenda kuga, no mũtharaba ũcio ngwĩciria nĩ warĩ mũtharaba wa goro, tondũ nginya thaa ici rĩ, mũtharaba ũcio ndũrĩ wathũka. Kuma 86. From 1986. Okay. Nĩ kwa mũno. Yes. Ũgagĩtwo atĩa? Gĩtagwo Ng'ano wa Ndũrũ. Lawrence Ndũrũ nĩ baba. Okay. Yeah. Mũndũ ti Lawrence Ndũrũ rĩ, wĩ mwana wa kaigana? Warĩ mwana wa kaigana? Okay, ndĩ mwana wa kerĩ gwake. Na mwarĩ igana thĩinĩ wa family yanyu? Anana. Okay. First born arĩ mwanake kana? Mwanake nĩ mwanake na arĩ ho. Okay. Nyoke na Nyahururu. Mũndũ ti Lawrence ambĩrĩirie kũina, we kũringana na ũrĩa baba wanyu ambĩrĩirie kũina rĩ? Ngwĩciria baba ambĩrĩirie kũina early 70s. 70s. Nĩguo ngwĩciria rekondire rwĩmbo rwake rwa mbere. No ũgerie kũririkana rwĩmbo rwake rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ? Okay, ndingĩhota kũririkana exactly rwarĩ rũrĩkũ, tondũ nĩ nyingĩ hau ũguo na 7 days ni ndiakĩũĩ. No ngwĩciria ndaciarirwo gwitũ Ndĩia, Jane ndũkĩaite na Wanjikũ nĩ ahĩtĩte, nyĩmbo ta icio ũguo. Koma thayũ. Kwĩ nyĩmbo icio nĩ rũrĩkũ ũiguaga nĩ favourite yaku? Kwĩ nyĩmbo icio he rwĩmbo rwĩragwo ndaciarirwo Ndĩia, ngwĩciria kĩa Gweterũ, kĩrĩ nyingĩ no ndaciarirwo Ndĩia nĩ njiguaga rwĩ rwega mũno naniĩ, o ta ũrĩa rwendetwo nĩ andũ aingĩ. Ũrwendeire kĩ? Okay, nĩ rũheanaga karũgano kega ka mũtũrĩre wa mũndũ, na kena karũgano kega ka mũtũrĩre wa mũndũ, nona rĩu ũkona mũini wa rwĩmbo rũu akĩrũina nĩ onete mũtũrĩre wa andũ aingĩ, kana nĩ ateithia mũtũrĩre wa andũ aingĩ. Baba wanyu nĩ agĩũkaina, nĩ amenyekana, inyuĩ mwĩ ta ciana cia legend rĩ, mũiguaga atĩa? Okay, rĩu mahinda macio rĩ, twarĩ anini hanini, na no tũkĩigua tũkenete, no rĩu kũringana na kahinda karĩa twaikare nake tũkĩmenyaga nĩ kahinda gatiarĩ kanene mũno. Maikaranirie nake kahinda kaigana atĩa? Okay, rĩu waigua wambirie kũina at 70s na back in 1986 akĩpass. No rĩu no tũmĩaka tũnini tũu. Otherwise apass gũtirĩ mũndũ warĩkĩtie cukuru twarĩ cukuru. Nĩ auga agĩũka gũpass rĩ, tũtarĩrie gwathire atĩa hihi? Well, no twarĩ cukuru, no nĩ njũĩ nĩ either nĩ arĩ na accident na akĩgĩa na injury cia mũtwe, na ngwĩciria nĩ hagĩĩte na kĩndũ gĩtagwo internal bleeding, ĩrĩa ĩtamenyekire na ihenya. Kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. Na agũka kũhurũkĩra kũ? Nĩ agũthiĩ thibitarĩ kana? Nĩ athiĩte thibitarĩ mũno, na rĩu final agĩkoma Kenyatta, ahurũkĩire Kenyatta thibitarĩ. Nĩ akĩhurũka, mathiko makũhana atĩa, tondũ nĩ akĩrĩ mũndũ wĩna igweta bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩyo? Okay, mathiko itangĩkĩririkana tondũ no mĩaka mĩingĩ rĩ, mokĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno, aini othe marĩ kũu mũciĩ na andũ othe a itũũra na arata arĩa na arata aingĩ kuma mĩena na mĩena, makĩrĩ kuo na marĩ aingĩ. Na nĩ gũka kuona aini, tondũ aini no megũka na makĩina hanini. Nĩ mwatigwo nĩ mũthee, nyĩmbo gũgũthiĩ atĩa? Nĩ gũthiĩ na mbere na kũina kana gũgũthiĩ atĩa? Gwitũ gũtirĩ mũndũ wathiĩ na mbere na kũina, of which rĩu music ĩyo ĩkĩhana ta yaikara ũguo, nĩ kũgeria gũ-survive ũguo na mũciari mũkũrũ, kumenya mũndũ akĩrĩkia cukuru, ũrĩa warĩkia cukuru akanyitĩrĩra mũkũrũ mũgatindĩka ũcio ũngĩ, nginya ndagĩka ya mũico mũndũ wothe agĩkorwo nĩ arĩkia cukuru gĩthomo gĩake. Industry ya music rĩu kĩnjuge
hatirĩ ũmwe witũ rwathire student music office niĩ ndarĩkia cukuru ndathire River Road music store yetagwo Kamaru City Sounds, kũu twandagirie music kũu, ũguo twakĩmenyanire na ini acio na tũkĩmenyana na ngĩmenya ũhoro wa music hanini, no ndiathire kũrekoda aca kana kũina, no kwendia twendagia kũu ndĩ mwandĩke. Na rĩrĩa mũkũrĩkia gũkorwo mũgĩthika You Are Daddy, kahinda kau kwĩna aini acio nĩ macokirie makinya na thutha kana mathire o gũthiĩ? Reke njuge hatirĩ icio ya mũthemba ũcio ya aini ta ngurubu, no rĩu mũndũ ta mũthuri ta Kamaru nĩ twaikara, no igua ndathi gwake studio, nĩguo twaikara tũkĩnyita nake maũndũ maingĩ mahana ona in fact tũkĩthondeka cassette imwe ya gwathondekwo cassette ĩna ndacia rĩu gwitũ Ndeia, kĩendangi hanini gũkĩrĩ o tũra, no hĩndĩ ĩyo wĩra warĩ thĩ mũno, ũguo ndekire ndarĩ na impact ũguo. Nyĩmbo nĩ mwakiuma cassette ũtangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire igũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani igũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani ngũi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ oya mũhuko acio ndacio waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tũkĩaranĩria niĩ na ũcio sarĩ mũno kũmwĩta twamwĩtire tũkĩmũrĩha agĩtũhũrĩra music iyo exactly that way, coka tũgĩthiĩ hĩndĩ tũramũka tũu twĩna Kĩgia wa Esther na Kĩgia tũkĩandĩka na agreement ya kũrĩa royalty atuĩke nĩwe producer na distributor. Kaũndũ gatathire ũru na nĩ ciekire ũru. Koguo nĩ mwateithĩkire hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo Salim akorirwo akĩina nyĩmbo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngwĩciria kuma na kũu mbere nĩguo twahotire kuona mbeca cia music, kana mũkũrũ ahotire kuona mbeca cia music mũtindĩka harĩa akinyĩtie mũtũrĩre. Rĩu kumania na hau na mwakiuga nyĩmbo Salim na mwakiona kĩndũ wĩ kuma hĩndĩ ĩyo ya Salim nginya thaa ici rĩ, nyĩmbo nĩ ikoragwo ikĩmũteithia? Kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ nyĩmbo itũteithagia kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ hatirĩ ona ũmwe niĩ wa gũkũ gwitũ njĩrĩte atĩ hihi kana hena ũndũ wĩkĩtwo, because kĩrĩa tweciragia mũno rĩ, ya member of music copyright South of Kenya, na he hĩndĩ yateithagia mũkũrũ hanini ũguo ũgakora royalty nĩ twarĩhwo, no kuma hau ũhoro ũcio gũcoka gũgĩtharũka, ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũgĩkati. Koguo hĩndĩ ya mũndũ etagwo ũrĩa Sami Macharia, nĩ warĩ administrator kũu by then. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ta igana kuma royalties mambia yarĩ ũhoro wa mĩaka mĩingĩ ta 12 years ka kĩndũ ta kĩu o more than. Koguo makĩria ma mĩaka 12 gũtirĩ kĩndũ mũkoretwo mũkĩona kumana na ũini wa baba wanyu? Gũtirĩ. Andũ aya maroka gwĩka nyĩmbo ici cia baba wanyu remix atakũmũhoete rũtha rĩ, mũiguaga atĩa? Ndũngĩigua wega tondũ nĩwe areka remix ya athondeke mbeca, na agĩthondeka mbeca nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩandĩkanĩra ũrĩa arĩhaga royalty ya remix iyo agĩka. Toguo twekĩte na Salim na Kĩgia, na rĩu tondũ matiĩkaga ũguo, rĩu ndũngĩkĩigua wega, no kona tondũ na macuri mangĩ gũcurĩkĩra mũtũrĩre waku rĩ, bata gũtinda handũ hamwe mũno ũtukĩrĩrwo oro hau, ũgagĩthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ of which watho ndũgĩtĩkĩrĩtie mũndũ akorwo agĩka atĩa, akĩruta wĩra wa mũthemba ũcio. Nĩ ũndũ wageria gũcokanĩrĩria nyĩmbo cia baba wanyu ũkageria gũciga handũ kana mwena ta YouTube ũguo wonekaga nĩ kũgeria kũmũhe kĩndũ? Ndanageria na no gũcokanĩrĩria ũguo, no tũtirĩ twaciĩkĩra media-inĩ ona ĩrĩkũ. Ndigwĩciria nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ handũ atĩ ingĩcikio atĩ cionage mbeca. Tũthiĩte mũno rĩ, tamba warĩrie mũndũ kĩharia ũguo ũrĩa ũkoretwo agĩkĩra nyĩmbo cia baba wanyu atarĩ na rũtha? Rĩu no ndĩmwĩre mũno na mahĩtia areka, na no anyitwo nĩ cira, na
okay rĩu tiga no kũra gwenda cira rĩ no wanyitwo nĩ cira no rĩngĩ ahũrwo baini nene ũguo korwo no waranĩrie na ũmwe ta niĩ kana acio angĩ ũrĩa ũngĩona no tũke tũiguithanie okorwo nĩ cio ũrenda kũina rĩ korwo na agreement ĩrĩa iga atĩrĩrĩ ũkũina na wathiĩ no. Koguo gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩirie gũka kũmuona gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie angĩũka tuone rĩ no mũkwaranĩria mũngĩiguana rĩ athiĩ na mbere mũkĩaga kũiguana rĩ no kĩgũrũ yake atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Lawrence he's a legend. Yeah, na him being a legend nĩ tuonaga nyĩmbo ciake nĩ cirainwo na gwa kahinda gaka mũiguaga atĩa? Well, handũ ha okay no ũgĩtũkĩra handũ ũkiuga rwĩmbo rwa Baba Nyũrũ akĩinwo na no ũkĩigua tondũ no akĩigua thauti yake. No ũkona hihi andũ makũrora ũguo kana makoiga ũcio nĩ baba ũraina ũguo nĩ ũndũ mwega. Hihi gũkũ kwanyu rĩ he mũndũ wĩinaga? Gũkũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩinaga no but my brother na mũkũrũ rĩ he kĩmwana gĩake gĩtagwo Alex nĩ kĩhũraga keyboard kanitha kĩu gĩkoragwo na gũkũ Nyahururu kĩhũraga keyboard. Otherwise ndirĩ ona mũndũ ũngĩ ũgeretie no Alex nĩ ahũraga keyboard. Tume hau tũthiĩ nĩ twakĩhĩtũkĩra harĩa mũgũnda twakĩona nginya your mom nĩ agĩpacire. Ndeto ĩyo wamĩonia na njĩra ĩhana atĩa gũkorwo inyuĩ mwatigwo gũtirĩ baba gũtirĩ mama? Rĩu tondũ nĩ mũtũrĩre ndũngĩoya ũndũ mũhũthũ tondũ mũciari ũrĩa hakuhĩ nawe nĩwe mũcokanagĩrĩria nĩaheaga mũndũ kiugo gĩake na mũciari kiugo kĩa mũciari nĩ kĩrĩ na ũritũ wake. No tondũ nĩ mũtũrĩre naguo rĩ gũgakĩra Ngai we nĩwe mũciari ũguo angĩkorwo he kiugo gũbatara kĩa mũciari gĩkuma kwĩ Ngai kana ũgakĩririkana kĩrĩa wanerwo gĩgagũteithia. Ũguo tũgũkiugaga nĩ ahurũka. Kwĩna aini hihi magĩkorirwo magĩũka mathiko? Well hĩndĩ ĩyo aini mahurũka haraugire rĩu 2018 na kũrĩ marĩ kuo ta CDM Karatu ndarikana arĩ kuo na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Mũthee Kamarũ mũrwaru nake ndeka in fact matigania na maitũ na 1 month. No nĩ makĩaranagĩria na thimũ ũyũ gwake mũrwaru na ũyũ gwake mũrwaru. Nĩ ciugo irĩkũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wĩ harĩa ũguo? Mwĩroreri ingĩenda kũmwĩra tarĩ ũrũkoniĩ kĩ music kana ũhoro wĩgiĩ music? Music mwĩroreri ingĩenda kũmwĩra music nĩ njega na tondũ nĩ njũĩ Akenya nĩ mendete music wega mũno onokorwo nĩ music ũgakorwo ũkĩhũthĩra music ĩrĩa ũrutĩte through njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũini ũcio nake akinyĩte rwĩmbo rũu agateithĩka kana akahota kũrera family yake tondũ mũgũnda wa mũini nĩ rwĩmbo nĩguo arĩaga kana nĩyo ng'ombe yake ĩrĩa agĩkamaga. Ũguo ũngĩkorwo no ũhote kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũini ũcio nake akona ciringi yake rĩ ngĩkorwo no ũndũ ũtarĩ ũndũ mwagĩrĩru. Na tukiuga nĩ gũkĩrĩkĩrĩria nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩra ga gũciarwo nĩ mũndũ ti mũthuri Lawrence Ndũrũ? Mawega merĩ kana tũũndũ tũngĩũkĩra? Well niĩ no njuge no ndĩrehe tondũ mũciari agũciarĩte na agakũra na ũgakinya hau ũkinyĩte rĩ ũkamba ũkamũcokeria ngatho we mũciari na rĩu ndirĩ no ũngĩtiga ũcio. Mam Annie Njeri amwĩtagwo Annie Njeri kaikio nĩ mũthuri wĩtwo Lawrence Ndũrũ magĩciarĩrwo na magĩtũra twĩ 8 na tukiuma gũtirĩ mũndũ okay nĩ mapacĩte no gũtirĩ mapacĩte marĩa andũ agima onao ona rĩu jukumu nĩ jukumu nene. Okay thĩinĩ wa naguo rwĩmbo nĩ thĩinĩ wa andũ aingĩ monaga tarĩ raha no niĩ nĩ njũĩ warĩ wĩra tondũ nĩguo ũtũrerete na hihi ũngĩkorwo gwĩ kanyamũ Ndũrũ arĩ nako atigire nĩ ũndũ wa rwĩmbo na noko tũgĩtũrĩte na noko gaturĩte gatũnyitĩrĩire. In fact rĩu na tarĩu music ta ĩyo thaa ici tũrarekondire na mũndũ wĩtwo Salim Mũrĩmi nake na the other day na no cirakĩona kĩndũ ũguo nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Na njũrie atĩrĩrĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩyumĩria ende gwĩka covers no mwĩtĩkĩre kaũndũ ta kau rĩngĩ?
Toguo Salim akorirwo agĩka. Salim ekĩte. Okay, rĩu ekũringana na mũndũ ũcio agĩũke tũikare thĩ nake twaranĩrie mere tũkwarania nake rĩ gĩtigo gĩtũma tũmeka nĩ twa agree kũringana na kĩrĩa tondũ na ndigona hi gũkĩritũ hai no nĩ ndigĩ music ĩrĩa nĩ ya family rĩu ndingĩmatuĩra no ndikona ta he mũndũ twandĩke muoyo thĩ ũngĩkorwo na ũritũ ũcio wa gũkiria kaũndũ ta kau angĩkorwo nĩ kaũndũ gegũkĩrehe mbeca geke atĩa. Hihi rĩ baba wanyu rĩ arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa kũrithĩti na ciana ciake arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Reke njuge baba witũ tondũ rĩu tũngĩhi twarĩ tũnini nini rĩ nĩ mũndũ warĩ mataro na nĩ mũndũ mũngĩikarire thĩ nake mamu wanyu athiĩ toro akome mũikare thĩ mathaa matatũ au akĩmũhe tũrũgano. Kwa ndio nyendete ũhoro cia Biblia Old Testament ũhoro wa Moses ũhoro wa Abraham ũhoro wa Jacob Isaac nyendete mũno kwa twana twa Bible Old Testament na rĩu maũndũ ma mũtũrĩre. Nĩ amũinagĩra? Well nĩ inaga tondũ na maita maingĩ rĩ nyĩmbo nyingĩ rĩ acithondekagĩra mũciĩ arĩ na tape record yake na gita yake hau na all those things rĩu akarekondi akĩandĩkaga final rĩu ana rĩu nĩ wega nĩwe gũthiĩ practice na Nairobi eharĩrĩirie. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũtangĩriganĩrwo karĩa baba wanyu agwĩkire? Ũroria anjĩkire mũthenya ũmwe kana kaũndũ wekirwo wĩ mũnini ndũngĩriganĩrwo no ũririkanaga? Kaũndũ anjĩkire kega kana koru no twambie na kega tũcoke tũthiĩ na koru. Kaũndũ ko ngũcaragia no nĩ kwanja in fact mũthenya baba ahũrĩte rimwe tu na nĩ thaa twathũkĩtie na my brother ona ndarĩ ahũ na my brother hĩndĩ ũcio mũkũrũ ona niĩ mũndũ wa discipline cia andũ maitũ nĩ wamenya no mwaka akĩana discipline no baba ũhoro wa mbara no rĩmwe tu twathũkĩtie thaa na wakĩhũrwo mahĩtia maku ona ithuĩ no kũgera twagerera nĩ thaa no ndiakĩrĩ nyoneki tukĩmĩkatĩ no rĩu niĩ maũndũ marĩa ndirikanaga nĩ ta niĩ nĩ nyendete kũrĩithia mũno ng'ombe na hĩndĩ twakoretwo gũtirĩ na ng'ombe mũciĩ rĩu ndathiaga ngona o rĩmwe ta ingĩinũka mũciĩ ngore kwĩ ng'ombe nũũ ũngĩkorwo arehete baba na ndathire mũthenya ũmwe ngakora kwĩ ng'ombe ũguo nĩ ndakenire na ndiakũgũrĩte nĩ ngũrehe ng'ombe kana nĩ ngũgũra ng'ombe rĩu nĩ marĩkania na maitũ akora kiuma cukuru akora kwĩ ng'ombe rĩu ndakenire mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ nyendete ng'ombe mũno ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩithagia. Na mũndũ ũgwĩtwo Wambũi atwĩra we atigirwo e kairĩtu kanini ka mĩaka 5 na akorwo agĩtwĩra ndoĩ hĩndĩ ĩyo gĩkuũ nĩ kuga atĩa. No mũkorwo nĩ mwamũganagĩra tũstory twa baba wanyu at least onake ahote gũkorwo akĩmũmenya wega? No nginya ũmũganĩre tũstory tũu ta rĩu Wambũi hena ũngĩ hena mwanake ũngĩ ũrarĩ thutha wa Wambũi ndũreci no ũmaheire ũhoro wa baba wao. In fact ona ũcio ũngĩ mũnenanene hanini mũnenanene wĩ mbere ya Wambũi na ngĩririkana ũhoro wa baba wao wega rĩu nĩ tũkĩmaheaga kaũndũ kao na rĩngĩ magakena mũno ta rĩu okorwo nĩ ta rĩrĩa tuna get together mũndũ tũtũ tũkoragwo tũkĩaria magakena mũno. Nĩ atĩa ũngĩenda mwĩroreri agũteithĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ nyĩmbo icio cia baba wanyu? Rĩu nyĩmbo icio nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩhota gũciĩkĩra handũ mangĩhota gũciĩka atĩrĩ agacithikagĩrĩria nĩgetha nacio igakĩgeria kũ-promote wĩra ũcio arĩa angĩciona already hatirĩ tũciĩkĩrĩte no tũgĩthiĩ ũguo tũciĩkĩre. Koguo wĩna kĩrĩa ndĩna mwĩhoko no tũgũciĩkĩra mũthenya ũmwe rĩu hĩndĩ ĩyo ciingĩgĩra hau rĩ no nĩkere mũno agagĩcithikagĩrĩria nĩgetha na ĩgakĩona ciringi tondũ nake nĩwe aracithikĩra tondũ nĩaciendete na ino ũhoro magĩra mũtarĩria nĩ na mataro maingĩ mũno mega. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu kĩa mũico biũ ciugo ciaku cia mũthia? Ciugo ciakwa cia mũthia no njuge nĩ mwaka wega tondũ ndirĩ rakorwo hena andũ angĩ monoka kaũndũ ta kau ũguo na rĩu gagĩũkĩte gakĩhonjwo na niĩ no ngũkĩigua wega tondũ rĩrĩ nĩ mũkaga kũu nĩ ũndũ wa Lawrence Ndũrũ. Lawrence Ndũrũ nĩ baba na no ngĩigua wega nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio tondũ hena gĩtũmi
gĩtũmi kĩu gĩtĩkĩrio kĩega. Yeah. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri nĩ gũkorwo ũkĩrorera rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Nduru rũrĩa twagĩkorwo tũkĩheo nĩ ciana ciake, na ihoya rĩrĩa ndĩnarĩo nĩ atĩ rĩrĩa magũkorwo makĩhingũra their YouTube channel, ingĩhoya mũno mũthi subscribe na mwĩrorere nyĩmbo cia mũndũ ũgwĩtwo Nduru nĩguo family ĩno ĩhote gũkorwo ĩkĩona ũteithio mũnini kumana na nyĩmbo icio ciagĩkorirwo cikĩinwo nĩ baba wao mahinda marĩa akĩrĩ muoyo. Na nyingĩ ũndũ ũngĩ ingĩhoya, mũndũ ũyũ nĩ legend na his memory lives on. Mũngĩrora hau mbĩrĩra-inĩ yake, mũtharaba nĩ ũkoretwo ũrĩkĩte, na nyingĩ nĩ handũ hataikarĩte wega mũno, na koguo no hoye eroreri mũkorwo mũkĩmanyitĩrĩra mathondeke handũ hau hakorwo hagĩrĩte, atĩ ona mũndũ ũngĩ ũngĩgathiĩ gwĩka interview kana gũcera handũ hau nĩ agakorwo akĩona harĩ handũ hega na gĩkĩririkano kĩega. Njĩtagwo Kate Infinity, na ngũcokerie ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni, tondũ ti kũndũ kũingĩ tũthiaga tũkanyitwo ũgeni, ona ningĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Lawrence, tondũ ona mũndũ atũtigĩte, maciaro mau akoragwo atũtigĩire nĩmo makoragwo gĩkĩririkano, na koguo nĩkĩo tũkĩte tũkorwo tũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Lawrence, na tũkorwo tũkĩheana rũgano rwake, tondũ mahinda no marathiĩ, kwĩna new generations andũ matamũĩ no nĩ maraigua nyĩmbo ciake, koguo nĩ thengiũ mũno na nĩ twakena. Karibu sana, asante.